Eza *247#, tumia Equity Mobile App au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Ndiramenya itherũ nĩ rĩa kĩcirũ rĩrĩa ndĩ serious kotangĩona thikũ nĩ ithiĩte na arĩa mandiĩ kũhũra. Niĩ njĩtagwo Dan Ngugi the Darkest na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra gũkũ Inooro FM. Ngai ũiye mami depression ndĩngĩka ndoria menyaga nĩ ndageretie. Yes, njĩtagwo Neki Joe na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra. Mere no ituthi no ni ya ihinda niki tucokena kuria twoimire mwiri hohagoga sokokoma niki ukahururuka wi mere no ituthi hana jagathi iria yarekuo mutingoe niki icokage kamero ginama wathira no tiri-ini wi mere no ay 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 mahua mukuru kigeria kwenina mikujoya vyo kwihanga poda na abi na vena sindi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri dawa miri no itune takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua arenda kuonekana hana kamwana asemone juire jaro mutwe kehaka kanta we ugihitio mwite muthe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya merino ni mahua mukinyire ona wabata gwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehugara kametafala tondu na gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya no ay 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 ni mahua ay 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 merino ni takiro Isharaga gigasoka gigaitika Isharaga gigasoka gigaitika Oh mirino Nitakiro Oye genayo ikirite Kimufuto kihanagia ide Ikiria mira taburi Yugaga no maiseralia Mukinyira nito yuojire Wamuriaga kwira we ni bouncer Agathia kihura gadosia de Amenyeke ti simple Merino ni mahua Merino ni takiro Isharaga gigasoka gigaitika Karu ya gai nenywe hane gwo muitagire kunywa masohi maifago mundu waibageta hifufui maitho ni tanyau yote
mate mwaki makaine tatu mirie bofuro nike murithiagwo mukwa mwe miaka yanyu itari mikinyu Merino ni mahua Merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika Merino Merino ni takiro Good afternoon, Merino ni takiro iciaraga gigacoka gigaitika we mwega. Good afternoon. Uko ni kwa Inoro FM mucie wa Tigino tana ni 94 turuma kadha. And girls, who is back? Kagura omothe ndirarumia kuma haria hagaria na ndewaika studio maiki ona ndirioni ndire tuikaga ndirithiaga live ngicoka ogua nga mundu angaki ndingihota kuruta wira ndingihota gukenera live yakwa eno microphone iraikara off ndukigwe kana ogutanga karibu sana jitagwo Joy wa Mashari na ndi waika goko studio gutire mundu ndenake na tugwo wika ni kuihuria na tugwo wika ni kwa Inoro kuria guothe urathikiriria ambiririo na hagaria kama kawaida dakira mwena kawaida nao mwena ndawa eriko kawaida na ndawa isiriko mwenao uriaria nginya herere kinyara kuihuria niki nginya Joy Bairo twali mimi nimedu hagaria kama kuna vita asiwaze kupiga wengine hagaria Jesio ekaga hagaria no na ucio ni mama eriko ino na mzayo uriko ni mara moja ni Jeff our boss yes tweherie ruo boss tweherie boss riu ni colleague riu ndiramutiriti ta colleague na mama eno ngi Nyox wakata one ucio ukwenda guteithiriria ha twambiririe na ndienda guteithio ni urandeithagira itarari kuo ukuda bara ndirarua one woman war. Seriously? No ngitha kona ni gugutandika. Ona ndukia kiamba ukiju. No muthine nginya ya moko. Ndukia ba ukijuria tiri how have you been? Ndirenda kumenya kana urahetwo njera. Kana uraikaraga cero. I don't want to know. Joy baby. That is your business. Who is your babe? Nyanyi babe. My love. Nyanyavu. Kigua. Njani means. Wabere ndireguire mara moja akiuga ati aga ni huthagira indo haya aga ndemorie munene wira ni urutikaga ono huthirite wira hari uri wathuka uri watira munene ni uri wanyana guko ni huthagirite indo na kuria maisha manajari tu tofautishe ona wako huthirite ri no ni menyaga masaya huku ni nane huku ko nje wachana nayo no ni menyaga ri huthirite atigana nani to ngugutandika baithe ndakwa ndinde guteithio ni gukiro gukira muthuri uyu muthuri inuke muthuri dume ehogora kameta nyoka vi Nyox acha niachane nawe wewe ulisema hutaongea Nyox erugire ndekwaria ngingiriro haha Nyox I love you you I mwa yeah no thio ugo thiete ni ndamwirie nduka kida Negwerio kire Negwerio kire be enda humo ruthaji Negwerio kire eno yake ni aguthereka kana nereko ra mutumia wa mutungu oyo waru no Asione dadiu na perpendicular jokire ginya show ya wete kide moru na thank you ama haraka ni ndagika 30 si mathate kana ni 40 godoni si maziga na we mundu wa ruthario si mando ta dakika 40 thank you dakiri meka nyanga shigo mpaka na mtu mwenye ameenda kama anapumua ni Ruth let me deal with you usifikiria ati juu umebarikiwa ati mimi unione yage ati mimi sina ati nini ati juu gari yako iko na hewa ati si hewa ati agao rukia bona woga 360 unafurahia acha nikuambie yes vile wewe umebarikiwa na hiyo 360 unatani hata wewe una forehead kama hii yangu thank you sio iniletea wewe uko na forehead na wewe bado ni wangu na ndogota na dakika gwe nigugutandika muthuri ni utalia sasa nimekwambia unyamaze nigurio kile eterere refari nigwa serious weterere refari ndiroka kuri we agire kunywa masohi maifa Ruth wakali
ugoka nginya mugithi ugoka nginya na family yaku ugoka nginya namo etagwa atia kamundu kau kairu au ni ukundeithia kamode kaka gathenya au kawekiritie ngofia karoretie na thutha ati kamsani tigaite ni gacathi wa thuo tire hawezi kamode gakono kinyete rege mugithi usijaribu iyo ni family imwe gikonyore murati no cio nyuaga usilete wewe ukanyuagira na kou farafara usituleta hizo bangi zako hapa ami si warika yako ikonyore naweza kugeuza hiyo sura hata tunaweza kupea murati na migi mpaka uzime na uzime na ufutwe kazi wewe na tuweke vitu za kulala huko ndani ukose kukuja anakuja hapa akiwa mlevi kama huo si ndio pass yes thank you Jomo Yesu waso wa Nyathira Jomo ya mwega muno makini Jomo wa kiomaga doigo thio kiomaga airi wa hata Jomo wa Nyathira Jomo wa Nyathira ndukanaugirige ni nawe ni twitanitio nawe ni ndire ona ndukanagari uguo Jomo wa Nyathira usiwahi sema mahali popote mimi na wewe we are related I am married to you let me tell you are useless nimedu nini nini mudu umaga mutumi wakumaga handu gatigo ngererio gathekaga guko koneka nginya giharage gathithina mimi muthuri tawe no wakwaragiriria ninya kugeria no nginya uri oranorete guko ni kuwe nini takuheaga thayo tukigua Joy nimesema hivyo mimi umesema si uli discussed me a whole week with who muthuri uyu wa elda wa ID muturi wa muturi wa magaidi uria refree egwara boa kama referee pio araboaga haha magari gwa rubiki tureka haha na referee na rugudra miss Joy wakwa kamera I'm missing my joy ndotire guko kinyo kiugo rete ndirathire hunite kai kinya ndimegwetagira njukaritete nguo tu ya wira wako na ndungigwa tutheka nayo ha uragia gafutu ri tiguo ni uragia gafutu ri Jomo ni ndaririe kiugo ati wi muritu niwe uragia mathaa makwa manginyihanyihitio mongererwo nigetha njage wikito no amia ndingetindra Joy no itire fari Joy no Miss Macharia Miss Macharia ukajeta guku momuthi Miss Macharia ngaigua witanitio nani ringi na ndungiconoka no ndakuhe gitore Miss Macharia athire igateira tondu haidake na ihu bano menyaga atumia makiambia kuinaina guku ngingo-ini tungigua sasa ni hizi ni mahot ile fari no arehire musene ucio haha mafarire akire musene tuwe warehete musene ucio ni iriaga ngoro mwira acio ndukarire toto iriaga ngoro ndairogio niwe nginya thaici ndaiwa taigi kuja ni miss we konyuma na mukingo ni ugwati shughulika na maisha yako unasikia wachana na mimi kabisa shui cia gikorofio urenda gwikaga na referee thiwikage na referee wenda kamode kaga na kamode nego madraikara no ni ndirikaraga na mundu radio mugongo ngima ha ni unjambirie ngithekirira guku ni urathekera wa mbere tungigua nikio nginya utaronete nginya mbeca cia kwenjo nigetho hinyie cia gwakwa na wachana na maisha yangu kabisa unasikia show ina glow wakati umekuja ina glow kwada you are a lovely person we ndo agithomere umundu kinya ndronaga nginya mahinde makwenjo nigetho hinyie cia wa macaria haka ni nyoneka ndiaga ako ni cio cirameka huko news tungigua tuke show mwike nao kamundu ko twiki mwike nao ndwakinde heigo ino kagire mutirekire na referee cia kuma thaindo ndonigete mathaa botera we chunga na maisha yangu ndenyihi haha eke ngwire ni nginya mbaro muthi ndiraguagua muthuri by the way kwanza leo ukisikia utaenda toka na uende sinimejinyiha mukarenyihiria toka uende enda nikuragire Jeff reke ngwoni uria ngugwika umocio njete kamode geria kamode uri wararirie atiriri ndenda kumika practically gwitaka mode hara ni ndagika na nuthu na twike show nekoro ya kuihuria ngoni uria mundu ari replace ago ndagika na nuthu uga ni ukuma 1 ndagika ni 5 2 ehe uma kamode mode mwire uma kamode oka nye toka na wendre tiga gonie mundu ari presa ko kaundu kahuthu muno tinde guku mundu atetindia gikanga atia akadi kuruta wira kegonie kama ikara hau turega kuihuria good kuria wira ni kuruta neitha ria kuihuria good afternoon njitagwo Joy wa Macharia na ningetoka mode kaha wajuragia ki wajuragia ki ninguka thiririka wa ikara hau kamode gode wa thiririka kamode ikara hau gode wa thiririka ikara hau wajuragia ki
Niona ndikarite haha. Mwikarite hau gika atia. Ona yari handova. Atiriri. Yari handova. Ngoja. Ugire na ndumakagio nini? Ni tondu ni tutiro dutoranagia. Ndage gwitigira niki? Tondu tutiro dutoranagia tuthire tutire oru ngoro-ini ni twendaine. Mwikadana na ukamodre. Kamodre umenyeretwo wa macaria riambagiriria thaa 8 nginya thaa 10. Nginya thaa 10 na dot. Tikuma thaa 4. Awe tukanjira ndika wambiria. Wamba wira Jefu. Na wira nyo. Bradiru nawe. Na wira wa Karindi. Ndiarekania na Njomo. Ndio kuri we. Ona makarindi ni aroka hau. We. Na bara yakwa uhure nie na uhure nginya na ya wa Karindi. Mutigane na wa Karindi biu. Kegwire. Mutigane na wa Karindi. Abi athigerie Kamonde. Hindi ringi ukangweta ringi tigura gweta wa Karindi haha. Kamonde. Hindi ringi ukangweta ringi. Ngutigira ringi ta Njomo. Njuke. Ndigo gwetigira ringi ta Njomo. Ikarira hau. Ereke. Gucoke mwana uyu. Ikarira hau. We. Ukucunire rutega ana acokeke. Guku munduite u. Kuma ndagika imwe haha. Bara yakwa na wa Karindi ni ngurwa. Okorwo niko nie ndigo gwetigira ta Njomo. Urakiura niki? Nekere itarenda ndingira ukuringa uru. Bara yakwa na wa Karindi nguhurwo nie wa Karindi wakwa waikara thiririka haha. Wera wa Karindi na Njomo reke ngumburire umuthi wa nyararwo wahuthi uguo wothe tondu uyu ni anire na gikunya Kegoni ure guku guthiaga kira Kegoni ure guku guthiaga Njomo deal with this person very fast. Haya Kamonde tumia museneja musio ni uri ene tia tondu ni twarwa ukatika advantage ya ukakuikara haha guikarirwo tebu toka Kamonde guikarirwo ni kwenda athuri a kiama meki atia kwenda mburi ya njukiririo meki atia Njomo shika huyu mtu peleka nje haraka sana uruterwo mburi tio kimuhuraga Njomo muje toka nenda muigate nituna gacoine yanyu kigwa Njomo ndumuigate Njomo ara Karindi ni nie ndirwa Njomo eya kwani unashindwa na Kamonde Njomo ye kato guthakira rwepara ndungeigua Kakabususi gothiuga tumukirenda tukengopupu na gofurashi gothiuga twike bataraisa okwekiate kwani wewe nani ugayu kwani kalegani kadoa because do you can they do why they do nenda utoni atia bitakegia Jimmy wa yune demevyo amaikiroa oyo kalewe nani watuma uliane ciongo nongomerie Kakabususi othiuga tumukirenda tukengopupu na gofurashi othiuga twike bataraisa tuhandage mbembe nawe uri bataraisa igai urudeti ateti rwembo urasinora JB mainai ate aku itio ni wana ne wakamono atene ni werai wakioi inago bese onange korwo oigana ngundai I swear I can swallow you. Nongomerie Kakabususi othiuga tumukirenda tukengopupu na gofurashi othiuga twike bataraisa woka muno ingwataniro ya
raini ndũthiaga kaĩrĩwa kĩero gĩtune ũkurenjaga makiri maingĩ nawe tio ũkoiga wĩmbicĩ umayu tigana na ithuĩ twarĩ oko ũtanajia kũina I tell you sisi masonkoi ikwete nituikaine nongomerie takabususi odioga tumokirenda tokengopuku nangofurashi odioga tuike bataraiza boro ndandikitira andu aria othe maranyingagirira andu aria othe matarendaga maundu makwa mega nyambende mwera nie Ngai wakwa ni andongoragia na kwanja reke ngwire nditire mundu itaraingirira nginya ukana umuthe ndiranunga bara bara ciaku ni gukuonia mwaki ketuke wira twandikirwo umuthe nginya kwaje munene mara moja nginya kira ngikwanja nake reke ngwire nie Jeff Kuria ni ndiendaga mundu ratira ati ndirivu ngakia jo amacaria ujarugire ni huthagira indo Koro yego kotiga gurati ndokijira ndumuhurire muhurire mwire atia kuingirira munene muhurire mwire kai ndigimakanie kuingirira munene ni hana kumaka utamwaga uga ai kai hana kumaka ndumuhurire ni ndari nake hello odwa anyabira munene kwaro atia urimi jorwa wa buku na ngo ko hana atia uyu ena tha muingi muno makiria eta na no ndirarima orarima na ngakena ni urimi ucio mutikire okura ko inoro tuli no kuo tuli munene tukiruta wira na ni wandirikania andu ni forte ni forte nyamu ni forte hours na riu ri Joy ni okahana arumana muno mitambo-ini aya na Joy ura wa maceria ni acokire kuma rutha na arehe bara nene muno nyanyima gwaku office kurora ndakora nduriku Joy Wangari Macharia ona we mwenyewe agati nduramumakia aya ati generali ndeto ciake ati ni ahuthagira indo njuru mitambo-ini na niguo na ni urari ni horo wa koretwo ngiaria horo wa maheni tondu niwe wanjirire yes Joy wa Macharia wararumana no menyere gitego turuma hindi ngakindita mara moja we mutongoretie ukani Ngai ngicoka akiuga ati ni murandutire gite-ini ni murahagurire tore muhagurire mundu ungi hau mukiaria miario miuru muno ndimukiriria ngahinde nene muno mukona agata itaramenya uria kurathi Joy ucio ambe ndimwaririe ndimucungubucie ona haha negenete muno ira munene uri kunjiraga okay munene mwega Joy wa Macharia kwana atia kwa munene uria kwa munene ina uru kwana atia ndikora to kinegena atia waruma na mitambo-ini ni ona ngomurite akuhurira ngwire ni wega muno ni livu na maundu makwa mathiete wega muno nginya gwakwa mucie maundu maku ni mega riu biu biu ona ngeigua ati ni ukunyongera no kone wiki imwe ri ingeigua ngenete muno na Ngai akurathimage na ni tutongoragia wega niguo no tongoragia mujandara wa kuhagura na niona gutiri hende maita maingi ngoragwo hetwo script ni Jomo wa Nyathira igua yuyu Jomo niwe uheanaga script niwe uheanaga script riu tondu ni akiume nie kumiruta script yo ni ndimirutaga wega piu Joy oguo we rorathe we woyaga mucingo ukaratha no tekumenya ni atia kurathi na mbere anjiraga ati nige guturendi ni gaturendaga weka uguo ati twahuthira mara moja Joy riu ri uguo niguo anjiraga mara moja ni wajira itugonjira itugonjira atiriri wayage nginya athani anyu gitio ona mutirandu wa wega riu ni tondu ni ndauga sorry tondu ni hakwa riu abakuheago script ndaheo script ndiria bagukurehera atiriri munene welcome back to work yes thank you so much boss thanks urute wira wega no maundu mau ma ku impeach mutigane namo ne Jomo mabangaga na gikonyora na kamode na ngodo ni muramwikirire hau mena waka rindi na waka rindi igwe ne hayo marito mangi make meri kai orocio bakitidari gwe kamutamenyaga ni kuri Ngai matu-ini ma Ngai ni uria maranjikanitie ndirivu Ngai wakwa karuite bara nginya ta ici riu urona riu cikirwo tha ici Jomo tiga gutinda ukiincaitigia andu mamere munene acha hizo tabia Jomo munene ndukwenda mundu andike email ya apology yaki anyway
nginya andika email ya apology yes Ireko. yo warumana hau auga ati ni turakuingirire turauga ati ni huthagira indo itari njega na hari horo wa maheni wene watwirire ati ti njamba na watwikire aini mainaga maundu maria mareka na maundu maria mara happen kurio. Okay, ni ngwandika nake riu andike ya gukwenda gukuhagura. Iyo ucio yake ni trinjuru biu. Na kungihoteka muno munene no umuhe leave ya compulsory area ya wiki kindu ithatu. Thengi munene ni twakena. Munene. Munene anari arauga atiriri. Mundu kiria kaimero. Yakuhera twambire na njomo tondu we yakuna ni njuru muno. Kai. Ucoke mundu wa mihadarati witagwo Joy. Ni ndire na thina ni ngucenjia. Andike email ujikiria haria ha joffrey.kuria. Yes. Nigetha amenyera gwika na ingwe. Mara moja ethire. Iyo ni content. Ni content ethire ikoro hau. You get following the names that we have been calling you mo address you how no subject. Ukwenda tuandike ri? Oro ni yakwa iri ndi. Oro mara moja. Mara moja. Auga. Moja. Sawa. Musane yo gutiga we. Musane. Na wikia mundu ri. Da wikia na ki? No uragithie mundu. Niki ndeka nie. Yera ko wikite ki uru muno. Kuruga mundu andike mwa. Udradika email nyandike njuge atia. Email ndandika njuge atia. Ukurathimo ucuke u? Yena ko. Tubaya. Yana mekiha. Minyenye. Joyo kinyo kwanyu menya. Kanyoni bangethe. Kira rimbo hau na guthi kunywa mai. Tokiuma uko kinarira mama. Kira rimbo. Joy, mama. Kira turandika ithweri, kinikyo kiangenia. No menya aku ni ndito. Kuruma munene. Kwenda kumuhagura. Gwika maundu maingi. Unajua that is inferior. No futu. Ta guy. Iba tahu. Maguru. Wajeni. Nori tuni amenyaga uduri oine muri tuene oikuta hofia wathomu wathoa dhahabu mwadhani Jesu ungire ni wendo na twende Ngai noti vituothe na twendane tugie rurini rwake na twende Ngai noti vituothe na twendane tugie rurini rwake. Ndoa mwathani Jesu atigirio nene wa ithe athinike hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti wathomo wathoa thahabu mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai nohoti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai nohoti witũothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake. Mũndeicema wanyanera mũcairi nĩ mũritũ
Nĩaroririo watho rĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake wanarutana ka Jesũ mũheani wa kĩrĩra nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Gĩtuge 1 Ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte ũmenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro gĩkoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa me nduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ augire nĩ wendo na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake etagwo Paul wa Jenny rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo watho wa thahabu remix sopu tena sana na maraja marthini wa mũtambo na wega ndĩ mũtambo re thaa ici and by the way all the way kuma kule mwene wa Subukia kuna shoshwako huko anatupenda tena sana naona Joyce oyo wa marketing ta Joyce uturehagira tusoda guko agaturehera tu headphones kaire tugathaka gatire gaturehera kanywaji gaide gatureheire gatunyotia Shosho wawe kuria mwena wa Subukia kundu gwitagwo Kianoe shosho wa Joyce kana nyina wa Jua Kali arugwa ne tuthikagiriria muno mitambo-ini asante wega na niwe kwiri mwe kinyaga handu tondu ekure mwena wa Kianoe ri ai ona rimwe tumuteithie tururumia tugeithie shosho mitambo-ini mara shosho geithania mitambo-ini aigua nake wega aigua shosho anijo orete shosho menda kwa mitambo-ini na walikia nake nalio kuhurira shosho itu kuhurira shosho itu wagitema ari kuo eta wagitema Chuma kama tuni ya urugire pole Kate Mondi amekusalimia Tabitha Wamboi amekusalimia asante wega Jimmy James Kehumba amekusalimia thank you Esther Du amekusalimia Mirstaman Joyce yes ni aje Joyce viti twemetabaine ya Inoro FM na turamenya wigicagi ate twemetabaine ya Inoro ina gojoy wa macina tunajo mwanya thina na tondu we ni umenyerete guku ri twenda tugeithie cucu wanyu
Twenake haha haria nake. Bas. Halo. Soso we mwega. Nekwega muno ii. Ndiroga Kianoe. Uri okuria Kianoe soso. Tuga tukuhurire mitambo-ini ona we ugeithanie mitambo-ini tondu wi cambiki wa kuihuria. Ni. Riu uraiguika na Kenya ng'ima soso. Tangeithĩria ndamanya thira. Ndagithika muno cũcũ witũ. Na ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ kwaria nawe gũkũ kwa Inoro. Nĩ ndaigua ndĩkĩte nĩ ũndũ ndĩrarĩ mũthikĩrĩirie. Twĩna Joy haha. Nĩ andũ araga wega. Nĩ andũ araga wega no rĩu ndũkĩrĩ nĩ arambĩte kũra. Andũ aragũthũkĩtio. Mwĩrĩ. Ndĩramũcaragia ngamwaga. Ekua rĩu. Ndakena muno. Asante cũcũ. Thengiũ mũno nyina wa Jua Kali. Asante. No tugaina hena mũndũ ũkwenda kũgeithia itũra rĩu rĩa Kianoe mitambo-ini. Niĩ. Ngeithie twana tũu twakwa twa Jua Kali. Ũrĩa mũkũrũ John Karemi. Na ngeanini nĩ ciana nĩ igĩtaragwo. Aca ciana ititaragwo cũcũ. Namba gũteithia ũcio mũkũrũ ĩ. No ndĩgũkĩmatara mũno no ndĩ namo. No mega. Thengiũ mũno cũcũ no thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inoro. Na nĩ tũkwendete no geithia andũ a Kianoe Subuki na nĩ tũrĩkie mũcerera one day one time. Asante cũcũ, thengiũ mũno. Thengiũ. Nĩ kaũndũ ta kau ũguo. Tũkaragia na cambĩki ũguo. Ũrohũrĩra witũ. Witũ nĩ ahurũkire. Ndakuga tũmũhũrĩre. Ngai. Tũmĩtwo nĩ ngoma. Tũkũhe cũcũ witũ. Nĩ kwenda wanyu. Itumaga mwaki wa mburu. Witũ ahurũkire na ũkorwo mũrũrũ. Korwo wanyu. Witũ. Tũgarĩtie. Mũrũrũ. Ũtũkĩtie cũcũ wanyu rĩu we. Itwarĩ mũru kwanja akwirie arũgamĩte. Ndakungire. Magego. Akwire no anu kĩndũ. Mothe. Mothe gũtirĩ na igana rĩmwe cũcũ thiria atarĩ narĩo. Akĩũka kũhurũka rĩ. Nĩ maikaranagia na guka wanyu. Ũraiga. Ũraikara gwake gwake. Kanyũmba igĩthĩ kũrĩa. Na matiagana nginya maguta ma tawa. Mũndũ ndukana pake. No umĩte kwa ũrĩa ũngĩ. Guka waumire. No guka itũ. Nĩ aigatirwo. Okaitũ ndũĩ marĩa mau Nyandarua nĩ oĩkaine kwa mbere ya Mbũgũ nĩ oĩkaine. Arĩ mau na yatambũraga hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Yes. Ĩni. Ingato nĩ cũcũ wanyu. Aca igatirwo. Akamwĩrire. Guka wanyu. Atĩ guka wanyu orire kiuga gũkũ ndikenjerwo mbui. Ndĩ guka. Good afternoon. I'll give you overdose over. Body good sweet like commando masuka. Mochifuba cho piro, me love your love kilo. Manabala la zero, bali bilo kasa zero. So many will come and go. Nayomu kono mana gompalo. Uli wetula gendo tupa show. Come see your baby mama eat a triangle. I am in the mood. Can I see you tonight? See you tonight. Wagala baby for life. Baby for life. I can't go there tonight. See you tonight. Ninkukona for life. Baby for life. Okatambira bojo wakandida. Okanchiza kurara fansida. Nikakwere mamzikazi. And I swear by it. Olarire nekeyamyeisa. Njine. Nishobere. Owokunyuzi nibukwita. Omushonji nikukwita. Baby yo. Onwangajunka oyo. Tokwetenga video. Yerebere ndio wawe. Baby yo. Baby yo. Tubikole na yeto kwata video. Bukakafu bwachinga bintu byo. Can I see you tonight? See you tonight. Wagala baby for life. Baby for life.
Wacha tusome mtu mbili tatu hivi ndio tukisonga evantika rantika nturako na Anne Gathoni ni aje boy faith wa ithera we mwega Anne Gathoni ne Gathoni merinyabura asante tena sana Otieno Cabral Olwoj anasikiza akajua anasikiza kitu Keti Modia ni akugeithia muno makiria mama yake Jaden ni akugeithia muno makiria Esther Du kama kawaida Merinyambura amekusalimia kaidra Mike Joki athamire ahikire athika ya therereka msereka Omega come kill him with it. na wagaithia muno makiria mundu wetagwo Sharon Gahorecho Jenga amekusalimia tena sana. Thank you. Wagaithio ni mundu wetagwo Jogona wa Ruthuri. Wagaithio ni mundu gwetwo Mwarimu Jagon. Asante wega. Ni akugeithia muno mundu wetagwo Jogona wa Ruthuri Sansitu wa Matarverda Joroge Gwadaro Hi Joy Mr Kamau wake na rege thua koine wa Kamacaria wa no ucio watumambia na reverse mwana gusidwe nako nawe itwari yaku uria wetagwo kwina ndu mwana ucio yes adingi muno makiria mundu gwetwo Pretty Kush ni ndakuona Charles Kamode na Queen Eliza orumwe na mundu gwetwo Mujirisi Original. Thank you so much Miko Jogu wa Kivirigwe Dr Kamau Alanet ona kikiri mitambo-ini ono aredia irio iria cia ndugi. Alright, asante sana anu wajiro wa muirore turai nake weekend Faiza Njoroge Francis Chena igigi muno makiria mrithini wa mitambo noto kumatabura. Thank you my mobi my mobi re ndiragi ukega guteithiriria taru nie na ndeithirie muno ndiraheirwo ngombo maita mere wow na ciothe ni ciarengwo mucara-ini kwisha guku gutire maratathi riu ndiraheana ta mundu huthirite gutire rifano space libura batara niguo uheo ngombo kirira batara ni thimu yaku tu peke yake ani rayo ngombo ya hina hiya nginyagia ciringi 20 ikurengwo mucara-ini waku tarura ndie ndirarengirwo na tugo wika kwa yandikithia niguo uheo ngombo ya hina hiya my mobi civil servant emergency loan rabatara kuhura *531# yako yandikithia rugurwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibandi gia bururi no we yandikithia ihinda-ini o riothe weekend ona mithenya ya thiguku mbeca iraingira hau na reke ngwire my mobi ne njira huthu ya kwamukira ngombo na ndirigathiri ciaku uraura *531# oro riu sawa kabisa na nigurehere njira jihokeku njira ya ukui ina matereba mena wigiririki ni we go riu andu aria wendete andu aria hihi murutaga nao biashara indo iria ciaku cithiaga kundu na kundu ni mwendia wa mbuku ri ira gutwara delivery ri ni citwaraga na we go tondu ni njira ki huthu na jihokeku nigetha wigwatire wigo thinde stingeio nigetha wigwatire kindu gitwo wigo thini wa thimu yaku undu ni muhuthu muno makiria tondu uragithie haria thini wa Play Store kana App Store uka download wigo kana hihi ugetema kiugo wigo kuri 20425 nawe na indo ciaku ikuo na ucamba wigo. Let's go. Angikora wena shabiki uthikagiriria tabarira yako ihoria ne tore huragiro motuka mo surprise tore twa surprise uzo wa Joyce kana nyina waji wakali kure subukia kiano yes so kire tore kaga kure kwa SMS line 22988 tuko 989 22989 God unani thoga imwabani kali dhaliro kana na madha kati tulimaliza shule 22989 ukabirina leto ko ihoria na ne tore surprise ga o mundu o muthenya tukahurira shabiki mu uya ati pio ona tungimuhurira na doi egukorwo agithikirite barira yako ihuria tukorwo tugigira na mashabiki maitu wega muno makiria surprise na meyo na jamaa bururi turihuragira na video call polisi wamemshika pia wao hata wamechoka Pamela joka Mungu bado anakupenda ni nini kilichokufanya kwake Mungu we uhepe tulienda shule pamoja naongea na Pamela tulienda kanisa pamoja I'm speaking to Pamela joka Mungu bado anakupenda ni nini unachotafuta kwake Mungu wezi pata tulimjua Mungu pamoja uko wapi Pamela usiepe njoo kwa Yesu I'm speaking to Pamela I remember we used to go to church with that girl the one I knew nakumbuka akisema ndoto zake that girl the one I knew nini tena maisha hivi the one I knew nini tena kulewa hivi the one I knew I remember we used to go to church
touch with that girl, the one I knew. Nakumbuka akisema ndoto zake, that girl, the one I knew. Nini tena maisha kivi kivi, the one I knew. Nini tena kulewa kivi kivi, the one I knew. Pamela, the one I knew. Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda. Ni nini kilichokufanya kake Mungu wewe upate? Tulienda shule pamoja naongea na Pamela. Thake ndatigaretie ndagika imwe. Ngwira watho ni muru. Yes. Atiri njugu nawe guku. Gai. Amuthe ni mukonyi na barumia yoi. Kai mwathani ndirasurvive wiki icio igire ndiranina na nginya na joine maundu mothe njuke kuragwo na baru. Njugu na guku. Ati hindi akinya. Okire guku tha thita. Adangiuma atinda kuri iguru kwa IT. Gai. Agetha kaundu agika. Kai mawatho maracenjire na ihenya atia kundu guku. Gutinda guku ri. Njugu na wa irimu. Amu ni pote. Pote. Jona na tukoraga mohoro ma thaa 10 maringite. Niyo ndamenya ndina kiheo kingi. Ndatira kuria thibitari. Ege ni andika kandi. Don't you volunteer. Kuria kile dispenser. Yo ataithiriria kuria dispenser. Ni utita dispenser. Wata. Dispenser ni ya mai. Dispenser ni. Akitira kuna gloves. Kumathi na achara. Gai. Thomero mohoro. Kuna gutiri undu aregete. Kundu marikoragwo ndu current affairs mari makoraga guku. Mara moja. Oro ni wa microphone yo utwira ni thaa kenda tuthomero mohoro na njira ngui. Ni ciarikie kwihanda wega thaa kenda cia miaraho tuthomero mohoro ni na njira nguhi. Okera ringi no ti uthaka na tabarira ya kuihuria. Tondu ni tugutandika kana ati ajo mujamu. Kurwo bara. Kurwo ginya bara rito no ginya wiki ura turakwira mundu uyu. Ni cihanda wega thaa kenda kahitukia ndagika imwe tuthomero mohoro na njira nguhi ni Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Arĩa meyandĩkithĩtie moigĩte mĩhang'o ĩyo ĩrahũthĩra gatagatĩ-inĩ ka ndagĩka 5 na ndagĩka 10, na mbeũ njĩthĩ acio moigĩte muoroto wao mũnene nĩ gũgaikia mũgambo wao hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩthua Wairimu atumenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere mwena ũcio. Geithĩka Gĩthui mĩaraho ĩno. Thegio muno na toguo agitarĩria ona ithuĩ nĩtũrarora ũrĩa wĩyandĩkithia wa kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia ya irathĩro ũragĩthiĩ na mbere, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ ceceni-inĩ gĩa kwandĩkithia kura kĩa Laikipia ya irathĩro taũni-inĩ ya Nanyuki, na aya me thutha wakwa nĩ amwe magĩte na mweke wa gũkorwo makĩyandĩkithia. Tũgũkorwo tũkĩnyitana nao matwĩre hihi rĩ monete mũtaratara ũcio ũhana atĩa. Karibu sana, utueleze majina yako na umeona hiyo process iko namna gani? Kwa majina naitwa Kasim Kulimicha Ngurusi. Na mimi nasema hiyo nini process ilikuwa mzuri. Na mbona ukaja kuchukua kura siku ya kwanza? Mimi nimekuja kuchukua kura for the good change. Ndio Kenya ilainike, lazima uwe na kura ndio tuchague viongozi ambao wana akili. Asante sana. Asante. Wacha tuweze kuungana na mwingine. Tueleze majina yako na utueleze mbona ukawa na huo msukumo wa kuweza kuja kuchukua kura. Okay, habari yetu ni Jetagwo Richard Munene. No amĩarĩ kura ĩno twoka kuoya nĩyo thauti itũ. Koguo njokire kuoya kura nigetha 2027 kathura atongoria arĩa ndĩrenda na ũrĩa makaruta wĩra. Mũtaratara ũcio wa kuoya kura wona ũtariĩ atĩa? Mũtaratara nĩ mũhũthũ na ndagĩka 10 itinathira. Ũrathiĩ henya wamũkĩrĩtwo kuoya kura
na nĩ ĩno yakwa ndakĩmĩoya ona ndagĩka 10 itinathira. Ĩni. Asante sana. Tuko tukinyitana na muthia na kuringana na uria ndirona ni ati aya meyumiria me muthenya wa mbere maria mbere ni mbeu njithi. Hihi ona tari ndumiriri ku maratuma. Reke njuge kindu kia mbere ri ni tuire tuthiite maandamano na twathi maandamano ri twathiaga tukerwo ati tutari na kura ri tutingihota kurehe utongoria uria turenda nikio tu mobilize anake tukauga atiriri inyua nake ri mutari kura ri umirai muke mwiregister niguo twakinya 2027 ri thauti yaku ri ya kwenda kugia utongoria ungi mweru ri yonekane na nikio tukire nie na anake tuka twa register ta andu eru kugia kura citu na ino ni yakwa ni uramiona haho niguo riri thauti itweka igweka 2027 tondu ona kwagi twikire twathi maandamano tutiraiguo ri tikaba tugikioe kura tucagure aria tukwenda. Asante sana. Na amwe aria meyumiritie gukorwo makioya kura muthenya wa umuthi ni mbeu njithi na makeyumiria na namba njega gugituika ati magwithie na njira oteno tuthi na mbere kurora maundu andu makwiyumiria atia na mihango no iguko igithia atia kuku Laikipia ya irathiro getu githuyo irimu gimucokia gucokeria mwaro studio. Ngatho cia mwanya Githui wa Wairimu tuthie kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria maobitha aria mateithagia atumia kuherwo ciana mĩciĩ-inĩ riu marenda atumia acio mekinyagia mathibitarĩ-inĩ kuherwo twana kuo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Moigite kana maabitha acio moigite nĩ ũgwati mũnene mũtumia kuherwo mwana mũciĩ kuona aingĩ ao nĩ moiraga thakame mũno. Marĩtie thutha wa atumia aingĩ aria mohete nda gucagũra kuherwo twana mũciĩ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa magomeire mũbango wa thirikari wa Taifa Care. Salome Murugi niwe waranĩirie na atumia acio. Maabitha aya a ũgima mwega wa mwĩrĩ arĩa mateithagĩrĩria atumia kũheo ciana marauga atĩ mahinda-inĩ maya kuri na atumia aingĩ arĩa maraheo ciana mĩciĩ-inĩ kumana na mathĩna maingĩ marĩa magomeire kandi ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA, no magathie na mbere kuhinyĩrĩria atumia acio gwikinyagia thibitarĩ nĩguo mateithĩrĩrio kũheo ciana na njĩra njega na nĩguo kũrigĩrĩria mogwati hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Tunajua ya kwamba wakati huu tuko na kina mama ambao wanajifungua nyumbani especially wakati wa SHA kwa sababu wanaogopa issues ya kucontribute, na wakikuja hiyo ni njia moja ambayo inawafanya wanakosa kupata huduma ambayo wanafaa. So tunahakikishia ya kwamba iwapo wanaweza fika katika facilities za hospitali, mambo ya malipo ni baadaye, lakini huduma ya kwanza tuweze kuwapatia na pia waweze kuja hospitali waweze kutumia huduma zetu wakati wanapojifungua ili tuweze kukinga kina mama kuweza kuvuja damu baada ya kujifungua. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ nao mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aruna ao kwĩyumĩria na kũheana thakame nĩguo kũhonokia mĩoyo ya arwaru aingĩ arĩa mendaga thakame ĩyo na ningĩ makamoria gũtiganĩria ũndũire ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Kuna imani ama tamaduni zenye watu wanaamini kutoka jamii zao. Wakati mwingine ni dini, wakati mwingine ni the influence, social media influence. So kutoka the peer influence, people read on social media wakiona kwa jamii yao pia ama dini inakataa watu wasipeane damu ama hata ku receive organs. Ndio maana unapata watu wana develop these thoughts against donation. Pia leo kuna zile dini ambazo zinazoweza tuzuia kutoa damu, na ningependa kusihi vijana wenzangu wacha tutoe damu. Ni vyema tusupport akina mama wetu wanapojifungua waweze kuwashika wale watoto wao vyema. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Kenda iraitukie ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM. Maya ni mo tukuharĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũgana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũrugũrĩtie macini cia kĩrĩu cia Electronic Rental Income Tax System ERTS gũteithia NEBROT kũrĩha igoti. Ministry ya kĩgĩna ĩratanya kũngania ciringi bilioni 100 kũhĩtũkĩra mũbango ũcio kuma ciringi bilioni 20 iria makoretwo makiũngania oro mwaka. Rĩu nĩ nyũmba maratanywo kwandĩkithia mburoti iria menacio kũhĩtũkĩra KRA kana mũbango wa eCitizen portal. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari gũkinyanĩria igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana kĩa mbeca iria oro mwene nyũmba arongania.
Ngorono ya wonjoria. Aikari South Gariama wadi-inĩ ya Mũrindũko Muoya ya kaunti ya Kirinyaga na arĩa mathire mũgũnda-inĩ ũcio mwaka wa 2009 nĩmaugĩte nĩmakoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ ma ũrĩmi. Magĩtongorio nĩ Joseph Mugo, Mary Njeri na Beth Wanjikũ, othe kuma mwena wa Itangi maugĩte mangĩgĩa maĩ, thoko na barabara njega no makorwo na itemi harĩ kũhũnia bũrũri. Gũkũ tukingira gũkũ twakorire kĩthaka kĩarĩ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩngingĩrĩka nĩ mũndũ kana kĩ, tũgĩkora kwĩna nyamũ nyingĩ, kwarĩ na njoka, kwarĩ na ndũĩ na nderũ na ndũĩ na nginya na nderũ itarĩ ciathira gũkũ, no tũcionaga no ithaka rĩu nĩ ithiĩte ithirĩte South Ngariama. Nĩ tũrĩmĩte gũkũ kwa makondobia maragĩrwo gũkũ, mbembe iragĩrwo gũkũ, mboco, ndengũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarakwĩra South Ngariama, nginya kahũa ona korwo no mũkere ground kwĩna kahũa. Nĩ wandu acio anungirithana na magana merĩ marĩmĩte mũrĩmĩre ũyũ, no korwo no mone maĩ mangĩrĩma maita atano mũguo mũratwĩkĩte no marĩma na njĩra. Gũkũ nĩ tũrĩmĩte nyanya na nĩ tũrĩmaga nyanya, na although maĩ arĩa marĩmaga nyanya nĩ arĩa me maĩ-inĩ ma njũĩ Rupingazi, arĩa me rũĩ-inĩ rwa Kihĩ na arĩa me rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Koguo aya me gũkũ gatagatĩ mũndũ ndangĩhota kũrĩma nĩ ũndũ tũtirĩ na maĩ, ona tũtirĩ na maĩ ma kũigana nginya ma kũnyua. Aikari arĩa nĩ makĩria ma 7,000 magairwo mĩgũnda ĩno kuma Ndia, Gĩcũgũ, Kirinyaga ya gatagatĩ na Mwea. Rĩu koguo no njĩrie thirikari korwo no kũboteke na ibenya na kũngĩboteka twĩcirie ũboro wa maĩ o mũndũ wothe akorwo na maĩ, na nĩketha andũ a South Ngariama mabote kũbũnia Kenya ĩyothe. Kĩrĩa kĩoneka andũ Marĩrũ makarĩa, Mombasa makarĩa, ona kũrĩa kũngĩ makarĩa. Irio iragũrwo mũno gũkũ thĩinĩ wa gwĩkagũrwo gũkũ irio, mbembe, mboco ciothe igatwarwo thoko, Kĩrũgũya, Kagumo, igatwarwo nginya Karati na Nairobi whatever. Yaani thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ kũndũ irio itaragũrwo ciumĩte South Ngariama. Ngorono ya wonjoria. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wĩ fundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai ndathima na ngari yako haica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ. Wacha ilie baba, niĩ njĩtagwo Coba Junior na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra. Wacha ilie baba, ale nuga gatagatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite. Niĩ njĩtagwo Fragile wa Magĩtaũ, cousin ya Ng'ae na mũhaki wa Tata Jabi, na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra thĩinĩ wa ceceni-inĩ ya Inoro FM. Diga endire ndaona ewa diga endire ndaona utuko ona muthenya ino ngwĩciragia ngĩkoma ona ngĩũkĩra ino ngũmicaga mwambĩrĩ yanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nguĩrĩa eoiki nakũgũrĩire ndire ndamĩte ona mbete no ndĩirie kĩara ndire ndaruta. I miss you baby, I miss you baby. Wambere yanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo.
moja ndoirie muhuko ona irio nĩndireaga nĩndahĩnjire mwambĩre gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nguo ĩrĩa yoiki nakũgũrĩire ndirĩ ndamĩte ona mbete no ndĩirie kĩara ndirĩ ndaruta I miss you baby I miss you baby wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo wevinga ndiaimaginaga tena ũndige ũndige ĩno ikio nĩ ũngĩ ona nĩ twagĩire twana ĩno gĩtwo mami wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nguo ĩrĩa yoiki nakũgũrĩire ndirĩ ndamĩte ona mbete no ndĩirie kĩara ndirĩ ndaruta I miss you baby I miss you baby wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nyonaga mũkĩhũrana tũbica ĩmwe nocio wa kũhikirie keũria nĩkĩ ndagire ingĩriganĩra wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nguo ĩrĩa yoiki nakũgũrĩire ndirĩ ndamĩte ona mbete no ndĩirie kĩara ndirĩ ndaruta I miss you baby I miss you baby wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo nĩwatũmire ngĩbombia ya wendo ndihotaga kwenda mũndũ ũngĩ njigua kawendo agwetwo ngethithimũkwo njigua kawendo agwetwo ngatema ihenya nguo ĩrĩa yoiki nakũgũrĩire ndirĩ ndamĩte ona mbete no ndĩirie kĩara ndirĩ ndaruta I miss you baby I miss you baby wambere gĩanakĩo tiwe ũrigagia nakĩo wevinga machete Machete the king aroberotha kama no makire wetagwo nguo yo hiki na muthenya wa ira Jose Gatutura ni arakorwa kiruguria two songs rone rwa mbere yes era rugerureto mathogothanio na thikũ ici mũndũ gĩtwo Jose Gatutura rĩ araruta igĩrĩ tiguo ira hĩndĩ ngĩtarutĩra ĩrakũthĩte igĩrĩ yes ona ni anatuigira riri ni anatuigira kidogo gitagwo what is it called setting the bar yake inakuwa juu inatushinda na rwimbo rwa mathogothanio no nguga ni ngugite no nginya ndire comment uhoro wigi rwimbo ruru mathogothanio watu wengi they are not understanding style ino ya Jose Gatutura ya mathogothanio rwimbo ruru rwa mathogothanio ndoigi marauga hai na kweli but this one ni style ikitwo miaka mingi muno ni aini aria twendete na nigutariririe tabarira ya thiririka hindi ya ngukite haha hera rwimbo rwitagwo nyina wa kiune ndiuka ni ruri nyina wa kiune tebu nyina wa kiune ni nyimbo iria cia riri ni nyimbo iria cia ukaina part yaku ugacoka kuga tagate-inĩ rĩ kwĩna conversation irathie na mbere kuri nyimbo ciekaga ũguo tene rumwe ni nyina wa kiune tebuguza kama hii ndio igwe hena andũ maragia na gũkũ mũico-inĩ haha ũguo
na andå maragia nä nyingä må no na tå rwa ithe wa kiune hena rwa kä må ndå gä kiuma reke ngwä ra å rä å ka å guo rä å ka ngå hinga maitho ngwä kä atä a na hena rå ngä rwä tagwo atä ndiramenya rå inagwo atä hello darling hena rå mbå rå koinå itå guo nä that style nä hiyo style må ndå gwä two Jose Gatutura rä akarurumå kia style ä yo rä u na rwä mbo rå rwake rwa mathothanio nyenyenyenye coco å rä a å hikä tie kazini ya coco wanyu angatata wanyu wa njirå no rä andå aingä matiå style ä yo ya nyä mbo ä yo na nyä mbo icio it is a style na nä cikorwo nyä mbo thaka må no makä ria ici cikorwo ona rå rwa Jose rwakorwo rwä ngogoyo thaka må no andå magä cokanä ria nyina wake mandutha nyina wake mangoya nyina wake mangoya rä u nwanyita style ä yo so no rä u rika rä rä inini tawe rä matiramenya style ä no rika rä rä inini tawe rä matiramenya style ä no nä nä å rorota ngå kauna ukara ngå kauna o make ngå kauna må thuri ngå kauna å tigo na twara tå nawe tå na ngå rå tage å å rä jorota na kä ara kä rä a gä tabatiä kä u nä kä å ru ndakå ria å kä njä ra å cio nä wa kanitha wanyu nä wandire mwana waku å henagie å rä o kwenda nä wandire mwana waku å henagie å rä o kwenda mara å yå nä wa mama maheni mathogothanu mara å yå nä wa mama maheni mathogothanu Machete Wanjiru nä kå oima thenyanya cio tukå å kä nungaga njohi na nä å ratå gå ga ndauma kwa guka guo mwanyua njohi uma na kamurati nage gå tigarä te ndauga reke ndä kaninũkie nake å wakå rehe rä no å cio å cio nä må ndå wa ũbanio na ndimå ä Wanjiru thikå ici kaä kwĩna Uber cia Prado kwĩna ngina cia Mercedes Benz ndå rå raciona no we wä na ngari ndå ngä menya maå ndå maya haiai wanduire mwana waku Wanjiru tiga drama nayo rä thiä tie na ya rumu rä atä rumu yuma yaũ nä yaũ ĩyo nĩ ya supermarket ya indo iria tũragå rire ira nawe rumu namba kenda no overthink maze nĩ usiku tũthiĩ tũgakome Madhogodhanio maheni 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 madhogodhanio nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mwanake ũcio nĩ wataka kazini ya coco witũ nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu Machete maito witũ okandũ aitũ agĩtũgeithia na ngeithi cia ũgĩkũyũ akĩnjũria ko tũigaga nĩ ũroka watindia mũgeni nja maitũ witũ we nĩamakire nĩ ũthaka wa mwarĩ ũyũ ningĩ akĩona ti wa kĩrathi gĩakwa akĩmenya nĩ njũrĩte cai twanyua maitũ witũ akĩnjĩta na kamwena akĩnjũria mũndũ ũyũ mũĩ kuma rĩ na maya nĩ magambo ngĩmwĩra maitũ witũ gwĩtigĩra ndaũ maitũ nĩ kũhara ndaya kũhĩa ĩhĩaga na mambereke tũthukanie nake tũthukanie nake maitũ wachoka Nairobi andũ aitũ nĩ ndatui
nire ati nendagia na muka angera nginyagio na kuguraria ona gutinia kiande Juma tandu mwandu aitu nenda bangeirwo wera-ini thie thabari nene nginya Rwanda Burundi na ngoni na thikũ 4 Ndacoka muciri gwakwa nindetire nyina wa Kamanguya ngimumenyithia uria gwathie wira-ini na ngoni na thikũ 4 andu a ndagĩka 5 nindoheirwo tũkuo twa gũcenjia na ngekererwo chai kĩbũyũ-inĩ na kisi ya wendo Ndakinya Naivasha andu aitu ndakoire kuu ni kwambĩtwo nyambo na ngĩamba kwĩrwo njige ngari yakwa mwena-inĩ ĩmonywe kĩrĩa kuĩte thutha wa gũcunguthwo mũno ndakorirwo itarĩ na marũa ma indo imwe ndakuĩte namo mariganĩire o gwitũ wa bici o harĩa mũnene wakwa aigĩrĩire nĩtwathumburanire nao mũno o kinyagia handũ ha thaa 5 cia ũtukũ na gũgĩtuĩka ngari ĩyo ndĩngiuma hau o kinyagia mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndacokire mũciĩ gwakwa Nairobi njurĩirwo mũno na ngahũta mũno na nganoga mũno no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania in fact ndetire mũtumia wakwa nĩwe nyina wa Kamanguya maita ta 10 ngĩhũraga mũrango mũno nyina wa Kamanguya Nureta no tuko toyigura ndetidake ona murango jiwa gona ndomale mailo 10 higura kabyo murango uyu reke ndeigirere tho nawe toyigura kabyo murango uyu Rĩrĩa murango wahingũrirwo andũ aitũ in fact thikĩrĩriai ũrĩa nyina wa Kamanguya anjĩrire Kamanguya ithe ndonjerio wathie thabari no kũnina thikũ 4 nĩguo coke ũkĩhũrĩra mũrango hakuhĩ ũrage ndica ũĩ ndiũĩ nĩ niĩ ũgakũrora kana nĩ ndehage mũndũ ũngĩ nyũmba ĩno yaku ndangĩkwĩra ithe wa Kamanguya rĩmwe ũkangora na kĩmũndũ gũkũ rute rĩthũ ĩno ndĩna ũguo ndĩraruta tũhe maitho ũguo ndĩrakuoha horie thitima ũguo ndĩrahoria njĩre kĩmũndũ kiume na kĩmũndũ kiume na ndũkamenya ingĩra ũkome kĩmũndũ gĩkiuma gĩceha gĩkinywo kĩnyarĩrĩ kĩmũndũ gĩkiuma andũ aitũ hau nĩ wandirikanaga o rĩrĩa maitũ witũ anyitire na kamwena kĩnjũria mũriũ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ na maya nĩ magambo rĩu ici nĩ mũthemba ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo nyĩmbo ici cia mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura ici cia mathogothanio sawa kabisa Kamanguya wangeina rwĩmbo rũu rĩ nĩ earphone ũngĩkĩra matu ati nĩ agũthũkia ati earphone kana kĩ atakũhoria nginya radio athũkagia ti mũndũ mwega ona hanini I know haya rĩu rĩ mhemna mũrata wakwa twendete mũno shabiki wa Inooro FM yes na wiki ĩyo ngai na mama madina ruta mũcumari ndirĩ mũndũ mwega no ngũmwetha you know too late yes waithaka wa mire marĩ wa matunda nĩ hatigĩtwo nĩ mamu wao na nĩ agĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩire na famĩlĩ ya Mũgenyo wa Ndegwa harĩa ndwari na hingo ya kũhurũkia ya mamu wao Lucia Wangari Mũgenyo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karirikania Molo sawa okay so pole sana mũndũ gwĩtwo waithaka wa mire mama shabiki thondete ntũwetha tũgũtwara handũ ũrĩa matunda mangĩ tiga macio maku tondũ kũrĩa stoko tondũ kũrĩa stoko no ũcio nĩ arĩaga waithaka ti mwega ũguo ningĩ nĩ ataburaga stoko ũgĩtwara handũ hangĩ yes tigetha tũmũhe policy itũ na ithuĩ yes that's true tondũ mũthenya ũcio na ithuĩ rĩ tulikuwa tumeshikana kidogo yes tũmũthakĩre rwĩmbo rũrũ wega
Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara niye huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no jeterere quiero ay bella ene na moko na jera Jesu akwano acheterere ahuro kie madena mode made na aje yawe motoya wehe hinya getomini ene jowe Jesu akwano acheterere na aje ewe moto Erona Jesu no aje tere namoko namoko namoko
beautiful song tagwo Sarah K yani gashobere kana gashobere rebaro kama makiriro atukinyeria wega thaa kenda irina ndagika 35 goko ni kwa Inoro FM ni moshia watu ginotana tavarira tiegerere ihotaneire namba 1 tavarira ya kuihuria nie amaretwa makwa Joy wa Masharia Jomo Wanyama toko jamani lwa kusifagi asa for tuongee tu kweli akana ukelete maundu matari okay uria cio kiuria kiu ringi na urie wega ni uri wahuthira dawa cia kulevya for example fagi narrow down fagi ini wa najua miss jai I don't use drugs no menye uria kwiragwo ri ati pafu imwe ikara miaka 7 ni ndikiria na pafu ne mwiri wako Keguri uria no problem ni huthagira okay I have never ndukulu I bangi hapana I don't but me I drink alcohol yes ni hidi ya uyu yes I do neke nake dasoka gukutene tafadhali mundu gwithwo njuguna ngai na kairo ngeruta ne wetho kota ngetha wiro ngeruta ndo utindo githaka hau kiria etago temporary Joya gawe wa tene ni we temporary igwa kiwa level 5 akadi crash agiye ko na ke temporary akona na menya kona ikara one nyoks unye lesu kwa nyoks kwa mukuru thaisi territory ene koneo by the way ne koneo au wathiagira live au nasuma izo ciau au wathiagira akagira TikTok akagira TikTok cia gutema munene hau bahegezana na munene athia haria ona atangikio ruhi aikaraga hau by the way aikagia ciugo he haraihu akaga TikTok hau taru hende turarutirwo fote ri no ithe duranyita fote na uga atia fote jokes abi kona ine ya ni na TikTok ya roboro ita watia Mungu wangu ajua sababu kageri kalio garageria modo iyo kama sijini roboro ni rwa unaona hena TikTok gara kile haria agatema munene na munene ikarete ha no gwiko na ke munene mwagati tanyitanagia maundu ramya ni warate mu any problem munene uri muringi bebe tuma drugs vini wao yuthire mundu agikura maybe probably we college kana uma college katakati neka kwao yuthi itako experimental life okay kana experimental age mundu ni akoraga rukegeria maundu ta mau okay ani ko sie basi ndire uma how me I have never ni ndira huthira fagi ndira ate you should umenye wakondo hathukire uyuthi ni ugika mitugo yo atoka meko kuruini demo imagine kusetia bagi de night aina 70 we kwa jaba kwa jaba ya 70 gai na tools tiga ana kafanja bai ukira bagi de night niki kiguruka tari magego tari ndire magego atiragucia ndogo gakinya kwa neighbor karuta ndogo na manioro kasusu kale kagucirie ngiuragia kahuruka ri tondu riu guta kuherithio methuko cia gucia muico cia kuherithio umetha icio kinya mahurire matingitiria na mahuthikite kuigana ayezi by the way ucokero mahuriria ndogo gai that tutige story icio cia kiria ukoro rigucio no ruko no rimwe do you know you are supposed to be in prison? Why are you telling me to use drugs? See, use alcohol. Alcohol is okay. It's okay. Are you high on something? It started long time ago. Are you high on something? Christ himself. Who? Tarigirie mai mari hau ake matua divai. No kia makiure tungegeciria ri. Yani gutire mundu ngiko drum. Atiriri turie. Gutire mundu ngiko ukona kia mata kiuguo. Muturi wa muiro. Muturi no tukire murati na tungikwa. Mundu akorwo riu haria ngiti ni tunyuete pill ekarega miri no ni johi ena handu ngenywe murati no ringiti thoro wa bure onyu pill nginya huruke ajigwa garu ire ya senjirio ri yari higukira ri yari ya mbere ria manyuire
basi mundu ucio nake ni endete kanyamu kau akoria andu acio mamurigiceirie mari bad company makimwira munene nyamu ni thirire guku ti munene ni mamu wao mbukuru mamu wao na hari uria amwitire amwitire the my son ana amwitire ngamurutani andu marauga ni athira botho ni athira na andu nao matiari andu wega marathio kere muruguo ni afu na mene tuli mundu tuli rutwa mwira yokera muruguo joy ni athira na niguo gwitene murenda tinu getha cigana kare hiro gukuthe kagiathia mwire kio uguo ni acenjie nyamu nyamunesa turare uko agicokia kera mamu wa atiriri thiire andu acio maihurie mai nduramu-ini tiga ucari maria nigetha etikire guthie ni gutindikiririo biu wenda handu eriro wakoja ndugathurikanio ucio tu wa Joseph wa Muraika dio mwere aligia nyambo araho mutheru atheru andu aria marugaga muratinari atana heana ri na mende ba gucama ande muhiu kogo ni eriro turutire mahuti murutani mahuti ni arutire thondo na mutharabaini no mamukundirie matiari andu ega mamuhire thiki ndoro not johio thiki what is thiki ni ndoro ukira thiki yakire yo divei thiki kariki thiki niki hau no twakinya hau tukoria riu niwe yogwisia mendaga tumbuke munyotoku atakaigua ruo no ataiguire ndoro urecia taru Gordon angiamba mutharabaini anagerio whisky tungimune atiri uko ndani ngeka kimenywa kiabata de monyotoku ati wambete uguo uraro atike enda kuneyo riu whisky na ndigekirwo nginya mai riu nuoneyo iyo riu niyo njega mwina kangi ati arugamite riu ukigwa kondo ndiga atiri ati arugamite mwina kangi igikunda tatwika karete ithio timu ati aheyoi akeka nuona Gordon ageni na wanulita tacokera ikanyamu kau tagudi ikanyamu kau igikunda ona aici acio mari hau kando ri matiahoire tokorwo moragia ndigikundi ni manyaririre muru wa Ngai cio matikona matu-ini nga uyu karwimbo na ndagika 30 riu Who got the key to the city? Who got the fine face, pretty, pretty? I got the man, them witty, witty. Who got the key to the city? Who got the fine face, pretty, pretty? I got the man, them witty, witty. The way I wind my body boneless. All your friends, they must confess. I'ma give it to you, so no stress. No stress. Get your body right, there's no rest. The way I wind my body boneless. All your friends, they must confess. I'ma give it to you, so no stress. No Get stress. your body right, there's no rest. Peace, hey. Girl, wind up your body for me, baby. Nah, nah, nah. Oh, na, na, na. You bubble it and get the keys to the city like la, na, na. Oh, na, na, na. So me say what you want, girl, and me say what you want. You bubble it and rock it down like you are with the law. The way you wind, you representing Mama Africa. Caribbean and then we link up in Canada. Busy remix it with you from Nigeria. No way, umaga bagade. Love you, bust up and go so chalala. Who got the key to the city? Who got the fine face, pretty, pretty? I got the man, them witty, witty. kanira kani muthi andu uria munene muita kwenda gugweta ndeke ndige mucene cio njira niambie tu we ndio muno kwambia karwa na mutongoria umwe erire mutongoria uria ungi te ndangihota gutongoria andu tondu athomeire uhoro wigie mahuti Tareke oria mucene korwo ntaoria kanyamu kau tondu inyuĩ mũikagia mũndũ mwaki-inĩ mũno ugekora ngũri-inĩ wĩika we mbuachanani na mimi na maisha yangu songe nayo rĩrĩ ina rwĩmbo ngwendaga rĩrĩ nicheze baba ina rwĩmbo ngwenda ati baba hiya no tũrakoragwo rĩu tũrĩ arũme haha ndiĩ ndĩraninwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ndĩ na mũndũ ũrũme studio ndio ũrathira ĩno nĩ wanuma ati nicheze baba na mndetaga ũrĩa ũguo ref baba kwa sababu ni kama baba yangu. Hapana, hapo umenitusi bro. Sini sauti yako inafanya ni confusike. Umenitusi my sister. Haya. Haya. Indete shine kuya mwelekeo oge. Daigua. Mimi ni sis. Wewe. Ani msis.
Ani budenge. You know that is bad. Why you menita bro? Yeah. You know that is an insult on here. Aterere. Hena rubodera weather. Na mene kwa de kamaro maita meri. Asa, maki. Hena rubodera ruta watia. Ruruno le rokole. Regodo no watera ni regodo no na satijeru. Kema duko maraza jiatia. Na ugate ndro huthagira mihadarati. Ni hindi wa miona. Na ngodo rigirie gukutha inya. Ai ro ibone odeda guko inira ai ni roigira. Niroigira godo ni na satitha kai wa yo naweza pata size ya mzee wangu. Bana. Kego ni ro baroro. Ndia ko misite muno by the way. Ya joki ya thutha. Haya. Yeah, this is Joy wa Mashari presenting this song to my one and only, my baby Jomo Wanyadhira. You know I love you so much, baby. And you know it. Mwangalia ndani ya macho. Kuja nikushike, baby. Mpeleke kando na umwambie. Auka yeko inira nekive. Ene atia hey. Chances do not come clear. Baby wangu. Wacha nikuimbie. Watajuaje? Yeah. This song is for my baby. This is for the lovers in the house. I want you to know that I love you so much. Thank you. Do not listen to them, baby. Okay. Yeah. Nilano Joy. Shika mkono. Namwambie. Kando. Namwambie. Baby. Commit a crime and I'll be a defender. Overpower me so that I surrender. Ooh, I wish I could be your saliva, so that I could taste your lips wherever I can be. Your hips vile inakushika. Koma. Kwa kweli mimi nimebarikiwa. Ndio maana tunaimba hallelujah. I wish I could be your shoe. I would have such a beautiful view. And if I was a slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would rock with a divided devotion. Kila siku nakushikilia, ndio maana nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia kuchu. Okera uma kiroto-ine. We niki. Kirotire goko we. Nikiega kiroto kiu. Nigicokerwo. Akwiriria ha tungĩigua. Nasikia poa. Kiuma kiroto no uri orotaga. Nikiracokerwo. Gitu. Kiroto. Onoko kurota nikiega. Ndanoga tuinuka. Sawa, bas. Matha. Atiriri. Tuthi na mbere. Ng'ang'ara na mohoro. Tubomaga mohoro. I wish I could be your saliva, so that I could taste your lips whenever I envy your hipster vile inakushika kwa kweli manzi umebarikiwa, ndio maana tunaimba hallelujah. I wish I could be your shoe. I would have such a beautiful view. And if I was the slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would walk with undivided devotion. Kila siku nakufikiria, ndio maana nasinzia, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda, nasinzia nikikuwaza, chochote utafanya nitafuata, nitachora 8 ukichora 7, and I promise I will never be a player. You're my red card, no longer middle fielder. Be my wife and I'll be your bogey bender, and let no man try to lay asunder. Na wakijaribu kutulei asanda, Mungu moja nitawapiga ngeta. Na kama ungekuwa ngoma, ninge
napenda kukuwa amplifier. I will amplify and equalizer, mpaka hata matuta zitachuna. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, kila siku ya kalenda. Nasinzia nikikuwaza, this comes from the deepest part of my heart. Deepest part of my heart. Etagwa nameless rwebaro ethaka muno makiria. Good one rwetagwa na sinzia nikikuwaza my love. Good daika tena ogurona riera rirathii rigacenjia kwina mbura. Hihi hado kada kuguthuka kana hihi heindo cio kuguda citwarwo handu. Yes. Ndugathinike ringi. Oh yes. Amu kwina njira njega, njira ya ukui na matereba mena wigiririki. Ni we go. We go. We go iroka nigetha kuhuthirie mithire yaku. We together. Riu no download We Go kuria thini wa Play Store kana App Store. Download We Go app thini wa thimu yaku kana utume kiugo We Go kuri 20425. No ririkane ati wona wathi thabari ciaku na We Go wabita customer no ora heo cashback. We Go, let's go. We go, let's go. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa ira mwena wa Kariandusi Gilgil ikinyĩtie andũ 16. Mbeũ njĩthĩ kwanjia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Na ene biacara gũthingata thirikari cia matũra na thirikari nene kũrĩha mbeca iria mararandũra. Wona cihanda thaa cigana? Wona cihanda thaa 10. Mohoro na njĩra ndaya na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithare handa. You're going to use everyone. You're going to work. Those God ena mugambo mwega. God no athome. Ulikaga kugeka live, ukageka video no gathoma mohoro. No gekira video ndo makiaria. Tukawitigira wewe mundu mũru muno wewe. Wewe unaweza tufutisa. Wewe ni mtu mubaya. Onehu. 7 minutes remaining. I tell you. Yeah baby. Ariathe magitira mitambo ni ariathe matunyitirira mwena ucio nginyini watu wa nguvu. Rĩu ndagĩka ici rĩrĩa tũtangathe na gĩthũngũ. Okay, no problem. Nĩgethe rĩrĩ. Nĩgethe karũmbo kangĩtwarana. Hena karũmbo geta una adui yangu aya Kenya yangu usijalio. Karũmbo ndathindire. Anataka kunyamba Kenya utuharibie hewa. Ndũire baru. Ina gogu. Niguo rainago rũburu godo ndi kĩberere no nyamwe niguo rainago rũburu. Taina rĩngĩ. Nduke ujire wa. Wewe Kenya nchi yangu. Ucoke wabe hure rĩrĩ. Wasanduka we kengwikirire. Sitakuacha milele. Uruga ti rainago. Kengwethere rutagwa atiri ung'ambirie nguri na gĩbungo kĩu. Haya. Ndathirire gĩthike ni thikũ ici ngoretwo ndĩ mũcarendo mũno. Mũcarendo mũno rĩrĩa ũthikirie tũrĩ tũrĩa tũraria ũhoro wa bũrũri wakwa. Turangenia he. Wekera bantu going. Ewe Kenya nchi yangu sitakuacha milele. Haya. Akawan wadu kati koina ni ura introduce muini ndu gakatiwo hainago. Okay. Ugatigwo hainago. Ugatigwo hainago. Ande waniguo kainago. Sawa. Haya. 1 2 let's give a form mzalendo wetu Joy wa Macharia. Twende kazi. Yeah. Adui wetu twakujua nani zako twazijua tu. Unataka kunyamba Kenya utuharibie hewa. Plani zako twazijua hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu hata ukipanda ndege. Ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Rese tu hainago. Niguo hainago. Muratheka niki? Harufu yako twaijua tu hata ukipanda ndege. Unataka kunyamba Kenya utuharibie hewa. Gwethere bayosian maheni wekelea Mwarifu twakujua, mwarifu twakuona tu. Mwarifu twakujua, mwarifu twakuona tu. Plani zako zazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we utuharibie hewa.
harufu yako twaijua hata ukipanda ndege, harufu yako twaijua tu hata ukipanda ndege. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Uzige ni theru. You win. Rubru ina wogua. Nadirege. Atutigasoe kubiza na yoro wi nyimbo. Kenya yangu usijali hata ukitukanwa na jirani, anaona wivu kwa vile wewe umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, huyo jirani amekuita mnyonyaji. Ne maturumete. Ne marumete kwa hede. Data musana muno anadhani kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Anazidi kuporomoka, acha yeye aporomoke. Jirani. Jirani ni mgani? Ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Acha aporomoke. Go don't go bye bye. Let's go home good and tuanzie hapo. Nitwacokia ngatho muno ni undu aria mauma live thini wa Facebook ona kana YouTube live, na clip icio ciothe ungikona wa miss kaundu thi haria thini wa TikTok ona kana X ona kana Instagram ni ugucikora. Bye bye, tunane rucio thini wa Kuihuria Reloaded. Thank you so much, asante sana. I enjoyed Mukenu, welcome back. Thank you. Yeah, tulikuwa tumekumiss mimi personally. Yeah, I did and I will always do. Tukani na haja tu na igiri. Baada yake ndirira. Ndio tunaona naga. Rucio no muthenya, bye bye and bye bye for now. Jitagwo Jomuanya thira. Yes. Ebo itagwo Njugush. Baba ni mo ashafika. Siachaja. Umejaja. Ndio tupo hapa. Are you ready? Yeah, we are ready. We give thanks to God for this new week. It's end month. Yeah. God is kind. Yeah, end month. Kwa kuni end month. Kwa kile na githira. Kale atia. Kai muratu ikada ukiria. Yeah. Be. Musio ndoigagiriro. Niko gerete ukimuteithia na mataro. Megi muthire wa kigina. Tatuire wa mbere. Tuteithie na mbeca. Wa mbere twikage atia? Wa mbere mbeca. Muona amukira mbeca ciaku. Iria amukira ci mushara. Wa mbere ukaboka mura gicunji gia 10 hari cio. Ugatwarira mundu uria ukuhoyagira. Eko ndi hoyagira. Ugetwarira. Kono ndi hoyagira. Ni ugutwara kundu kwi mundu ungi nigetha ugerie Ngai wona rangi gwikira. Yes. 10% na nikiona mbeca cianyu ikithie ruwi ni tondu mutira tega. Angikorwo nie nguruta nie ego nie nguruta hane njuguna kweri kare. O niguo riri. Akorwo ni riri. O ni riri mwathani arahuba ndungata ciake. Riri ucio muri kare na riri wake. Ndungata ni riri mwagite wa yacua. Karibu baba ni mo. Kajudo. Utondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire, nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio. Kugianga ginjero tigotonga mbeca ni Ngai uheanaga, uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe haria wandigire. Gutuika ene ti kuga tutingĩhutania Ngai thitiurogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndigitari. Come on. Nikam Builders. Nendathire wera Dubai na ndiethiete kuo kuhoyoraro, ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya. Ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri, gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke. Gũtuĩka ene ti kuga
tugatunge utania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao ndatairehoya gatokagĩa kana kamwe tugatwe mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma uwagi mbere yao nĩ ndataire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩre tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩ Etagusalimianga arurutagwo ngeithi urogi wakinya gatha 10 cia hwaini gũkũ ceceni hakuhĩ nawe karibu sana rĩu tũcocwo twĩ hamwe nginyagia ciĩhande wega muda mathaa 1 hwaini mbere no mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tuitĩke gũcwacwa tũrĩ hamwe mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ Baba Nish nĩ ũganĩtwo mũno kũrĩa gwĩtagwo Nyanduma rĩu arĩ thaa 10 hwaini mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro magene motare hwainĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Karia Zigirigiri ikinyĩte 16 mbeũ njĩthĩ kwandia kana kwanjia kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura ya matũra-inĩ na ene biacara gũthingata thirikari cia matũra na thirikari ya bũrũri kũmarĩha mbeca iria mararandũra na muthenya wa umuthi gukirikia gukia ciana iria iratigarite iria iragwo ati ni ciahonoka mutino-ini ucio wa barabara ni twarikia gukorwo tukiripoterwo ati ni marikia kuhuruka uguo na njira nguhi ingiuga ati andu aria mahuruka mutino-ini ucio wa barabara ni umwe 16 ndiahotire gute aciari hakwa eri na airitu ana twambĩrĩirie na karĩa kanini getagwo Pauline Muthoni Mburu agacokwo ni Catherine Njambi Mburu acio angĩ arĩ marĩ mahatha koguo njũkire kuoya kura nĩgetha 2027 gathura atongoria arĩa ndĩrenda na arĩa makaruta wĩra nĩ twĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa demonstration icio ciarĩ kuo na rwendo gũkũ gwitũ Murang'a nĩ matuĩkire affected na nĩ twĩ nĩ mara struggle ku pick up from those demonstrations thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge andũ kana namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira mwena wa Elementaita harĩa Karia Zigirigiri rĩu ĩkinyĩte 16 nĩ thutha wa ciana igĩrĩ iria cirahonokire mũtino ũcio gũtorio nĩ nguraro na gũkua ikiamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa Girigiri nĩ mũtino ũtigĩte itũra rĩa Kahiga kũrĩa Rũcũkandara Murang'a nduma-inĩ nene aikari magĩtukanĩrwo meciria ũrĩa mekũng'ethanĩra na ikuũ icio mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩegũcerete mũciĩ-inĩ ũcio na akona ũrĩa ũkunĩkĩtwo nĩ nduma nene ya kĩeha ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rodovic Gĩkonyo ndĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ ũrĩkĩtie
cia gukorwo ati aciari aitu nimaronire mutino wa barabara mari hamwe na sisters aitu hamwe na kazi na anko uguo na njira nguhi andu aria marakorirwo mona mutino-ini ucio wa barabara ni andu umwe 14 na muthenya wa umuthi gukirikia gukia ciana iria iratigarite iria iragwo ati ni ciahonoka mutino-ini ucio wa barabara ni twarikia gukorwo tukiripoterwo ati ni marikia kuhuruka uguo na njira nguhi ingiuga ati andu aria mahuruka mutino-ini ucio wa barabara ni umwe 16 na leo cousins sisters na aciari aitu uguo no njokie ngatho muno ni gukorwo mugitunyitirira na njira iyo iria yagireire. Ndereba arari ni umwe wa member wa family yanyu na arakuaga na ngari ino irari ya ruti iriku? Ndereba arari mwana wa my sister niyo thiaga na ngari iyo akoragwo agikuira ruti ya kuma Nairobi guthie Nyeri ninge kuma Nyeri guthie Naikuru na Eldoret na riu arikia gukorwo ati agikoria ni arakorirwo nake akihurukira mutino-ini ucio wa barabara uguo onake ndereba ucio ni umwe wa mucii uyu na ni mwana umwe wa my sister. Ni gavana Poleni na Ng'ang'a andu ni makianjitie gwikinya mucii uyu no tugukorwo tugithikiriria kuma kuri o nginyagia atongoria aria magukorwo magikinya guku niguo tukorwo tukimenyithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na ndrona MCA wa gukurucho o sekondi ithano hihi ta thirikari ya kaunti mukunyitanira atia na family ino? Kwa marĩtwa njĩtagwo Naomi MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Ruchu ikandara Murang'a County. Itũra rĩrĩ rĩnyitĩtwo nĩ ũhoro ũyũ nĩ rĩa Kahiga na kwĩna matũra matũrigicĩirie metagwo Kangũi na Gacarage. Koguo wakwa wa mbere nĩ kwenda kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family kũrĩ andũ arĩa othe matigĩirwo nĩ andũ ao, tũrĩ andũ morĩirwo, tũrĩ andũ ngoro citũ cinamĩte, no nĩ tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmĩrĩria ngoro citũ. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tuthie na mbere na kunyitirira family ino ni marenda uteithio ni ndu wa gwikithia meri postmortem twita thirikari ya county ni tukunyitanira ni tukurugamira tondu tuguko kuma rucine na andu aria othe magikorwo mariho ma wendi mwega na thirikari nene mwetikire tuke tunyitanire tuhuthanirie murigo uyu na nigetha tunyitirire family ino huruki andu tugitigana na icio ciake hani ati mbeũ njithi ni mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura erũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa meyandĩkithĩtie moigĩte mĩhang'o ĩyo ĩrahũthĩra gatagatĩ ka ndagĩka 5 na ndagĩka 10 na mbeũ njithi acio moigĩte muoroto wao na gũgaikia mũgambo wao hĩndĩ ithurano cia mwaka wa 2027 maranĩirie na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimu. Majina naitwa Kasim Kumicha Ngurusi. Na mimi nasema hiyo nini process ilikuwa mzuri. Na mbona ukaja kuchukua kura siku ya kwanza? Mimi nimekuja kuchukua kura for the good change. Ndio Kenya ilainike, lazima uwe na kura ndio tuchague viongozi ambao wana akili. Asante sana. Asante. Acha tuweze kuungana na mwingine. Tueleze majina yako na utueleze mbona ukawa na huo msukumo wa kuweza kuja kuchukua kura. Okay, habari tu ni jitagwo Richard Munene. No ni ari kura ino twoka kwa yani o thauti itu. Koguo njokire kwa kura nigetha 2027 kathura atongoria aria ndirenda na aria makaruta wira. Mutaratara ucio wako ya kura wona utaria atia? Mutaratara ni muhuthu na ndagika 10 na thira. Wathi henya wa mukiritwo ukoya kura na mimi yakwa ndakimea na ndagika 10 na thira. Asante sana. Tuko tukinyitana na muthia na kuringana na uria ndirona ni ati aya meyumiria me muthenya wa mbere maria mbere ni mbeũ njithi. Hihi ona tari ndumĩrĩri ku maratuma? Reke njuge kindu kia mbere ri nitutoire tuthiite maandamano na twathi maandamano ri twathie kura citũ na ino ni yakwa ni uramiona haho niguo riri thauti itu ikaiguika 2027 tondu na kwa hiyo twikire twathie maandamano tutiraiguo ri tikaba tukikire kura tucagure aria tukwenda. Tugitigana na icio ni ati minister wa gender Anna Cheptumo ni akombithitie ngerorera atongirie mũirĩtu ũmwe ya kũhũrwo mbara kĩũndũtho nĩguo ahikithio kĩa hinya mwena wa Nkarate kũrĩa Narok. Ukabiri nĩ oigĩte mũtugo wa kũhikithia airĩtu kĩa hinya mwena wa Ukabiri nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, akiuga ekwĩrwo angĩrũyo nĩ mekũherithio kũringana na watho. Cheptumo ayanirie ũhoro ũcio thutha wa gũcerera mũirĩtu ũcio gĩceceni-inĩ kĩrĩa ahetwo mwĩgitio marĩ hamwe na mwandĩki mũka
mũikaru ministry-inĩ ya kũrĩa mwena wa Naroko. Mũirĩtu ũcio na ũrĩa nĩ mũritũ aronekire mũko-inĩ wa video ũrathiũrũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu agĩtũngio mbara ĩyo nĩ andũ marekuo nĩ mũrũ wa nyina. She's a mother of a 4-year-old son and a 7-year-old, and she was pregnant 3 months when she was undergoing the beating. She was already married earlier, but she decided to get married to another person. Then the person to whom she had married earlier went and reported the incident to the brothers. And the brothers decided they cannot sit and see her choosing to get married to another man. Maybe their issue was who is going to pay back the cows. So they decided to go for her all the way from another sub-county, beat her very badly, subjecting her to a lot of torture without considering that she was already pregnant, with the intention of returning her back to her previous husband. The reason why we have come here is we have come here to say, although it is culture, but that is not the culture that is expressed in Article 11 of the Constitution of Kenya. Ene biacara na iganda bũrũri-inĩ marenda thirikari cia kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari ya bũrũri kũmareha mathirĩ marĩa ene kandarathi makoretwo makĩrandũra. Moigĩte biacara ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana kũrũmĩrĩra mathirĩ ma mabilioni ma mbeca iria matarĩhĩtwo nĩ thirikari icio cierĩ marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Ngwatanĩro ĩno ya onjoria ĩgomithanĩtie ahũri biacara matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ Murang'a muoroto-inĩ wa gũtindĩkĩrĩria ndereti ya kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria. Mamwe ma marĩa marĩrĩirie nĩ ũrĩa onjoria mangĩheo rĩera rĩega rĩa ũigithia hamwe na moritũ marĩa mamagũmĩire. Na Naomi Kagone nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kwarĩ na ũhoro wa demonstration icio ciarĩ kuo na gwenda gũkũ gwitũ Murang'a nĩ matuĩkire affected, na nĩ mara struggle gũkũ pick up from those demonstrations. No twenda gwĩtĩkia atĩ through strengthening the internal system kana kũmenya importance ya legacy and sustainability, business icio nĩ igũkĩra na nĩ kũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ nĩtũĩ research ĩrekĩtwo nĩ ugĩte atĩ biacara nyingĩ nĩ ikuaga kuma mwaka wa mbere kinya wa gatano, hau niho biacara nyingĩ cikuagĩra, na koguo gũkorwo tũkĩte gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũkwĩruta na andũ aitũ makwĩruta nĩ ũndũ wa nĩgetha matuĩke andũ ma kũgĩa na wonjorithia mwega. Kũringana na Eric Ruto mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno bũrũri-inĩ, nginyagia rĩu kũrĩ na ene kandarathi matarĩ marĩhwo thirĩ wao nĩ thirikari nene na cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara cia aingĩ ao iciharagane. Katika muhula huu wa financial budget ya 2025-2026 kabla ya mwezi huu kuisha ambayo ni mwezi wa September, ni kwamba pending bills ya 150 billion zitakuwa zimelipwa. Tumekuwa tukifuatilia kupitia treasury na kupitia tena wizara ya biashara na trade and industry. Oroho no morĩtie thirikari ciothe kũheaga onjoria rĩera rĩega, kuona rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo rũturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma Kenya hamwe na kũnyita itemi harĩ kũhe thirikari mbeca cia igoti. As business community, we don't want to pull ourselves to this kind divide and rule politics, divide and rule. We are one Kenya, one community in terms of businesses. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũtetera mũbango wayo wa gũteithia atumia aritũ makĩheo ciana. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki oigĩte nĩ mahotete gũthĩngĩcĩra na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, na uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale, ũrĩa ugĩte nĩ hinya kũringithania mũbango wa Linda Mama na mũbango wa Taifa Care ĩrĩa mekoragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia matũra. Na mũnini wa President kĩa IBEC mwena wa Karani gũkũ Nairobi Victoria mwandĩki witũ Jathan Kamau aratũmenyithia. Mũnini wa President Professor Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza irakinyanĩria mũbango mwega wa ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa Taifa Care. Augĩte bũrũri wa Kenya nĩ hotete gũkinyanĩria mũbango ũyũ ũrĩa mabũrũri mangĩ manaremwo gũkinyanĩria. We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. Gũkũ wa Kenya marathiĩ na mbere gũkĩrĩra thirikari ya William Ruto kumana kũheria mũbango wa atumia arĩa mohete ndawa Linda Mama na kũrehe wa Linda Jamii. Minister Duale nĩ augĩte Linda Jamii nĩ ĩkoretwo na umithio mũnene. In maternal and child health,
The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries. This is offering both integrated maternal and newborn services with financial protection to their families. In fact, they are being paid for them and their families. Akiri hindi ya kiwono kia 28 kia thirikari nene na cia county nikio IBEC kidike gwete thirikari nene rutire uteithia thirikari cia county ukinyaria maundu maria gatiba yendekithĩtie no muikarigite wa kagia magavana Hamid Abdullahi na rutete mahitia mfango wa marĩhi mothe ma thirikari makinyario kuhitukira nenda-ini akio ni hutĩtie murutire wa wĩra thirikari-inĩ cia county. The kind of things we go through as an executive at council, Your Excellency, you can't imagine. Because a governor is called by his health minister and is told we have run out of this drug or we have run out of this particular non-farm that we need to use to intervene in an emergency and we can't buy. As a council, we have no problem with it. But Your Excellency, we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to reverse it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kidiki niacokete kagwa thirikari ni arutire ukiraria kuriha thirĩ wa shilingi bilioni 720 kuri ene kandarathi. The pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments, and we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible, it is very possible actually to address the pending bills issue if we think innovatively. Geri Fatara Inoro FM kuma county ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie wasinigisho kuria maabitha aria mateithagia atumia kuherwo ciana mĩciĩ-inĩ riu marenda atumia acio mekinyagia mathibitarĩ-inĩ kuherwo twana kuo kaunti-inĩ ya wasinigisho. Maabitha acio moigĩte nĩ gwati mũnene mũtumia kuherwo mwana mũciĩ kuona aingĩ ao nĩ moiraga thakame mũno marĩtie thutha wa atumia aingĩ arĩa mohete nda gũcagũra kuherwo ciana mĩciĩ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa magomeire mũbango wa thirikari wa Taifa Care. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Maabitha aya a ũgima mwega wa mwĩrĩ arĩa mateithagĩrĩria atumia kũheo ciana marauga atĩ mahinda-inĩ maya kũrĩ na atumia aingĩ arĩa maraheo ciana mĩciĩ-inĩ kumana na mathĩna maingĩ marĩa magomeire kandi ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA, no magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atumia acio gwĩkinyagia thibitarĩ nĩguo mateithĩrĩrio kũheo ciana na njĩra njega na nĩguo kũrigĩrĩria mogwati hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Tunajua ya kwamba wakati huu tuko na kina mama ambao wanajifungua nyumbani, especially wakati wa SHA, kwa sababu wanaogopa issues ya kucontribute, na ukikuja hiyo ni njia moja ambayo inawafanya wanakosa kupata huduma ambayo wanafaa. So tunahakikishia ya kwamba iwapo wanaweza fika katika facilities za hospitali, mambo ya malipo ni baadaye, lakini huduma ya kwanza tuweze kuwapatia, na pia waweze kuja hospitali waweze kutumia huduma zetu wakati wanapojifungua ili tuweze kukinga kina mama kuweza kuvuja damu baada ya kujifungua. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aruna ao kwĩyumĩria na kũheana thakame nĩguo kũhonokia mĩoyo ya arwaru aingĩ arĩa mendaga thakame ĩyo, na ningĩ makamauria gũtiganĩria ũndũire ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Kuna imani ama tamaduni zenye watu wanaamini kutoka jamii zao. Wakati mwingine ni dini, wakati mwingine ni the influence, social media influence. So kutoka the peer influence, people read on social media wakiona kwa jamii yao pia ama dini inakataa watu wasipeane damu ama hata ku receive organs. Ndio maana unapata watu wana develop these thoughts against donation. Pia leo kuna zile dini ambazo zinazoweza tuzuia kutoa damu, na ningependa kusihi vijana wenzangu, wacha tutoe damu. Ni vyema tusupport akina mama wetu wanapojifungua, waweze kuwashika wale watoto wao vyema. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Mũrugi.